Kumana na gukundera kwa migunda ya tabarĩra cia ũkũria iria iratwarithio na mbere matũra-inĩ, mĩtĩ ya ũndũire na ĩrĩa ĩtambũrĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtemwo hatarĩ kĩharĩro. Nĩ kũgĩte na ũkũria mũingĩ mũno thĩinĩ wa matũra maitũ, andũ magoka makagũra mĩgũnda, na nĩ ũndũ wa ũkunderi ũcio andũ magatema mĩtĩ. Gũkagĩa na maũndũ maingĩ na bũrũri tũkagĩa na thĩna mũingĩ nĩ ũndũ wa mĩtĩ ĩyo gũtemwo nĩ ũndũ wa ũkũria. Na nĩ tũngĩũria andũ othe, onakorwo nĩ mũgũnda wagũra, ũka make sure kana ũkahakikisha handũ hau nĩ wahanda mũtĩ, tondũ mũtĩ nĩ wa bata mũno. Na to kũhanda, tũnyitanĩire na ministry itũ ya KFS na KEFRI, nĩ tugaga ti kũhanda nĩ gũkũria mũtĩ. Wahanda mũtĩ ũcio ũtigĩrĩre nĩ wakũra. Kũringana na athuri aramati ya kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ matongoretio nĩ Mũtonyi Mbũgua wa Kabere, morĩtie mĩtĩ ĩno gwĩkĩrwo rũri nĩguo ĩngĩtemwo kana gũcanwo ĩkahandwo ĩngĩ na gũtumberio. Ũyũ nĩkĩo kĩarĩ mũgumo, nĩ kwarĩ mũkũyũ na nĩ kwarĩ mũtĩ ũrĩa wetagwo mũkũrwe. Ũguo nĩ tũrenda hĩndĩ ĩrĩa ũhandi-inĩ wa mĩtĩ ĩrahandwo, nĩ tũkũria thirikari itũ njega atĩ mĩtĩ ĩyo ndĩkanage kũhandwo na nĩgetha kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ kana kĩa ũndũire witũ gĩtũre tene na tene. Oho rĩtana rĩa gũcokia mĩgũnda ĩrĩa yagayagĩrwo mĩtĩ ya mĩgumo ĩrĩa yarutagĩrwo magongona nĩ rĩikĩtio, kuona kwarĩ watho wa mĩtĩ ya magongona gwatũrĩrwo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa ndundu ya athuri ĩtabanagĩria magongona. Nĩ mũthũngũ nĩ atigagio mũgumo kaheo, mĩgumo ũrĩa wothe warutagĩrwo igongona kana ũkahoerwo nĩ aũtigagĩria ĩka, no rĩu nĩyo mĩgũnda ĩyo ĩthiĩte ĩkĩgrabagwo yothe. Rĩu nĩ tũroria thirikari ĩhote kũmenyerera na kũgitĩra mĩgumo ĩyo. Nĩ ũgwati mũingĩ mũno, na nĩkĩo atũmone kũrathiĩ mĩtĩ yatemwo, kwĩna ũgwati mũingĩ mũno. Mĩtĩ yatemwo tũrathiĩ kuona mathĩna maingĩ mũno, tona thĩinĩ wa mũciĩ waku wathiĩ wakwagĩra mũciĩ wa mũndũ ndũrĩ na mũtĩ to mĩtĩ nĩ ĩtemirwo. Rĩu tũkehoya o harĩa mũthuri arĩ ahote kũhanda mũtĩ, o harĩa ũcio ũngĩ arĩ ahote kũhanda mũtĩ, o mũndũ ahote kũhanda mũtĩ, o toguo thigari yathiĩ gĩtũmagĩrĩria o mũndũ tũhande mĩtĩ. Gũkĩrĩ ũguo, athuri nĩ manyitanĩire na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie kũhanda mĩtĩ ya ũndũire nĩguo mbegũ na thuna cia mĩtĩ ĩrĩa ĩtũgĩrĩtio ndĩkahuke. Athuri a kĩama especially gũkũ gwitũ Kikuyu sub county, maũndũ-inĩ mothe maitũ ma ũhandi wa mĩtĩ tũtimatigaga na thutha, tondũ mena ũgĩ mũingĩ mũno na mateithia ta thirikari gũkũrana mĩtĩ ĩrĩa yarĩ gũkũ gwitũ na mĩtĩ tũgũkorwo tũkĩhanda. Tondũ hena mĩtĩ ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtemwo o ũguo ta mũndũ ta mũgumo, mũkũyũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe mĩega. Koguo hena wĩigĩrĩrĩki ũkwenda gũkorwo mũnene mũno mĩtĩ itũ tũgĩe na andũ mamenye bata wa mĩtĩ itũ nĩ ĩrĩkũ, tondũ mĩtĩ to ngũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.